Gatha cia mwanya mwiroreri witu wa gukwa Mombis TV oro hamwe na gikeno na kwa miri wa heseh ngakunyita ugeni muno na ngauga ne gatha cia mwanya niwe thiaga na mbere no tunyitiriire gwiraga turakora o muthenya koguo hindira wonaga video citu mekaga sure ni ura subscribe na oho ani uratutigira comment yaku hau comment section na riu muthenya wa umuthi ndina miri ni njui ni orite muno ona nie ngukite kumugeithia na ngimenya nyaga miri wathire ku tambo tugeithie no turehe ni wakira muno nira kugeithia mwiroreri wa Mombis TV na gikeno TV nie ndiri okuna ndire na uru na thayo wa Ngai tugukihorera oguo mumbi ni wahorera muno riu ri ndingiaga kuhorera tondu riu ri mathina maingi maria matumite andu mamenye muno mitandao kwaria muno ni ndakionire maundu macio ta twacofire riu nona na mundu akikate kiundu kiria angikorwo kwendaga tondu ndaumiraga guku ngorio niki haswa miri wendaga na muthuri ucio gwitwo heseh wendaga mwaria eki atia kurerere mwana kana kingauga aca maundu macio timo nyendaga no gwicigo iria nyendaga kwaria nake so hindiria twageire na ihinda ria gukorwo maundu macio ni twacof na nie mwenyewe ngicoka andu makiona ni ndokira ndathie kanitha-ini na ngithie ngikiaria na ngikihoerwo ni Bishop JJ na ngikihonoka na ndatwarirwo ni kairitu gegwitwo Agimose tondu niko kanjitite kuria Githima TV ohoro ucio andu ni marigagwo kuria muno twarutanire na JJ ndetetwo Githima TV ni undu wa ndeto icio riria andu monire ni ndekira nguo makienda kumenya nguo ici urekira ni kimiri riu hindiria ndagithire kuu ri ni twakiaririe uria twaririe hau na mundu gwitwo Agimose kuma hau maundu ni mathire makihana ta mambiriria gucenjia riria macenjirie na ningi menya ati ni ngutua matua makwa na ngiuga ni nguthie kigongona-ini na Agimose tondu twagikiire kiria kwa JJ ngikimwira nie nguthio kwa JJ tondu hindi yo twarikia kiria twarikia show iyo JJ ni ahurire thimu na tukiaria nake muno akinjira ciugo inya ati nduka umenyerere ngoro na ndumenyerere ndugakue na ndukorage mundu no menyerere family yaku akinjira maundu macio mana ngimoya ngimekira ngoro-ini yakwa ngiona muthuri ucio ni anyumireirie ndiumiriria na ngeigua ciugo itekuiguite handu hangi na ngiona maundu macio nimo merekeire kunyita either hihi ngue either hihi njurage mundu hihi ni undu wa kuhe mundu riu tari muthuri ta heseh kumuhe stress akaigua stress icio ni imukirire tondu weri agiukira ri gwicira na thaa ici ni anorete tondu agiukira orocire aretagirira na gukigia andu mari na kio kaundu gothe gagikika either nguo ni tuhanjikirite nguo agaikirio mbica ya kuonio o muthenya uria miri areka no riu ri ni ngugicokia ngatho tondu nie ri riraria na mundu monoku riu ngata kuma riu ri ndiakihonokire na ngikiuga ati ni ngukinya makinya maria mageragirwo ni mundu muhonoku na nigetha andu aya mubitu moni atiriri ti kuguruka ndagurukite na ti kwenda ndendete guka mitandao in fact ona korwo muthuri ucio ni athikiriirie o riria ndamwiraga itari ndoka mitandao ni ndingiakinyite mitandao no ni njokagia ngatho ni gukorwo ndi mitandao tondu umuthi ni kuri miri wa heseh so andu othe ni moi thi othe ni uyi ati ni kuri mutumia witagwo miri wa heseh koguo ri ona gukorwo hihi gukira gwake ri no kurandeithirie tondu ni kuratumire menyeke tondu ni nginya kira mahali thiaga oguo na wona ngirite oguo ndaumira na ku miri wa heseh mutumia ungi arendire kuhurithania ngari ruiru arenda kungeithia na speed-ini na ni kunyona anyona o rimwe ngikira bara miri wa heseh riu nona ndirona riu ona no akiguthithia ngari akienda kugeithia miri wa heseh riu ri ngakiuga atiriri ni aheithitie ritwa ni aratumire wa mbere ngie na ritwa na andu othe maragia na rita ria kumenya na njira iria mamenyete nayo na no nginya ngarurire tondu oguo andu mamenyire ri tiguo miri akoragwo hana aca oguo tiguo ngoragwo hana
Ndona maundu macio muramenyire namo ni ndimiri ungi wa mwanya tondu ni tutaithagia ciana cia street children na twanathie nawe kuheana irio Thika na Kiandutu twanathie ni ndeithagia atumia akuru no amonire kuria ngimahe mitu ni njaragiria njamba njithi uhoro wa gutiga indo ta njohi kiria drugs cia mithemba yothe so ndigikoretwo ndi muru uguo hihi andu manjoyaga na ni ngocaga ndiragoca Ngai tondu maundu maria ndiracoka kwaria thutha-ini uyu ri ni ndirona riu andu matiranjukirira mukirire uria maranjukagirira na na riu rimwe ngaremwo ni guthoma comment kuringana no hindi no gitirifu giki andu ni manjiraga ngire no kwaria kuu gwakwa ni gwatumire andu mamenye na mamenye wega na to kwi hindi gwathire gukiario kuria kwa muiritu ugwitwa Wambui wa Mwangi kwario ri na nie ri o ngicoka aria manumire hindi iria kwaririo ri ngicoka no ndaheire uhoro ngiona andu marani support makiuga riu ni twakwerewa haswa niki hindi yo ndirahanaga uguo ni ndirari na thayo na mundu wothe ndironaga hana ngoma hari ni riu ndironaga na wageria kwaria kaundu gakwa ni ndiratigaga mundu na heno ni ngakohe ciugo gaikara ugiciriagira ona wajira ndakona riu miriri hindi ria turega gucemania na anga ni mweri muthiru ni mweri muthiru wanjirire nduraigwa wega no kinjira ni uraroka operation na mwathiaga na Rebecca wa Gikomba hihi hari andu aingi muno ndonire makienda kumenya gitumi niki na no twende kumenya ni wathire thibitari ni ndathire na ndathi ndatwarirwo gwi ndagitari ici cia India mundu gwitwo Rebecca wa Gikomba mutumia ucio ni akoretwo anyitiriire na njira nene muno akindwara kuria iraririkana uria gwitagwo no ni kuu Nairobi hakuhi haria Nairobi hospital na riria andwarire kuu ni ndakirorirwo na ni kawimbo keho ndagiire na ndakirorwo ngikirwo thie hurwo mbica na kuimba ndikana utwire waimbite kuhi ni mwena uyu ngaimba haha uguo nyondo-ini ngaimba wimbo wiho we riu nona kaundu kau ngaigua ni gathinirie muno riu ona hindi ino ndiraranyona nginegenaga ri ndina kaundu karangia bado hindi ino uranegena bado nenda-ini bene wamenyaga wina kaundu ndiri ona kiundu kirathumbura na ngaigua riu guoko guku ri ni kuraganda na thiini ri ngaigua ni kuraturira na thiini na ti riu ni kiundu we kikoretwo kingiite gikangia riu ona hindi ino ndiranegena hindi ino urona ngiaria muno ndiri ona mathina makwa no ni haria riri utangitinda ukiuga ati nduyona andu maugaga ni ndaririe na kwi maundu ona itari ndaria na itakaria tondu ihinda riu ni riahitukire kuri ona mathina na maruo maingi muno ndagereire na ndikamaria tondu ihinda riamo ni riahitukire hari ingi akimariirie no riu undu uria ngwenda kuga ni atiriri ni tutwarithanitie na mwathani wakwa wega Mary okay no uge riu thaici condition yaku ihana atia undu no athi thibitari ni watwarwo kwi mandagitari macio thaici ni undu andu mangimaka mafans maku kana condition ni sawa okay undu uria wiho ri ni nguthie operation no nguthi mweri wa 10 kiambiriria niho njagiriire guthie tondu ni hindi yo niguo ndagitari nacio cigukorwo ciacoka Kenya mokaga riu magakiona andu aria riu wakirorwo murimu waku gakioneka kana ni meguthie nawe India magikiona no maguthondekere guku ni meguguthondekera guku riu ni makinjirire atiriri kuringana na uria mona ri ni meguka mweri wa 10 na ni guthondekerwo kundu kuriku guku Kenya ndikiuria makionire tondu riu nona na ndagitari ringi ni iregaga gukwira ndikiuria monire no ni manjirire atiri matino no undu muru no makinjira mweri-ini wa 10 ri ni magakorwo
magika operation iyo na turakihoya Ngai maundu mothe megukorwo magithie wega. Koguo tika undu ga gwituma ati andu makimaki asa undu ati wa angikorwo ni mwenyewe ndiramaka mara makiri mede riu ni wakire muno guku nende-ini riu Mary ni atigana na mawira make no twende kumenya Mary thiko ici riu akirutaga wira uriku andu magigu promote. Okay, for now ndigiuga he wira ndiraruta tondu wa mbere ri nona riu ndambire gutigana na mawira maria ndarutaga makuina na ndiagikorirwo njokaniriirie mbia tondu ndiagikorirwo hindi ndamenyeka koguo ona riu wini-ini ndirakoretwo ndahota gutonya ngoguo nigetha hote guikorwo ndacokaniriria mbia no ni ndenda kuonia ni ndikoragwo ndi wa mbara uguo andu hihi manyonete ndikoragwo ndi wa mbara icio cia muthemba ucio koguo haria mbara eno yathirire ndingiathire na mbere na mbara na nikio giatumire njige nginya nguo icio thi ngienda gukinyukia ikinya ringi ndiganite na maundu macio na ndimehereire nigetha nyonia andu bicengi tondu ni mamba manyona riri ni manyona ni ndathie kigongona-ini Mary ni ahoerwo ni ndonaga andu makiandika comments makiuga atiriri mbia icio aheo tondu monire hihi ni ndakeheirwo mbia kwa JJ mbia icio ci mwahe Mary wona ciathira ri ni ukuigua maundu maria Mary ekumira namo no ni ndendire kuonia andu ko proof wrong maundu maria magikorwo hihi magiciria na ndimonie atiri ni ndikoragwo ndi wa mbara na okorwo aria matanjui riu we ni njui ni unjui thiko icio koretwo nani ni ndakaraga ni no ndakare tha ici njuge kiundu na njike kiundu kiuru muno no igikinya ndagika 10 ni ngoragwo ndiganirwo ni uhoro ucio no gathira marakara makwa mahana ta mangai Ngai arakaraga gacoka akaririkana mundu ucio niwe wamumbire riu akathirwo ni marakara na ona ithuĩ tuturagio ni kuhera mbere ya Ngai na ni ngwenda kwira andu atiriri kwi mundu witagwo Sauro na mundu gwitwo Daudi. Sauro ni ehirie mehia no mehia maria Sauro ehirie ni monekaga ta me manene no Daudi ni ehitie mehia manene muno gukira Sauro no Daudi ni oi kuhera Daudi ni oi kuhera no Sauro ndoi gwika atia ndoi kuhera koguo mehia ma Sauro ni tumathomaga ma Daudi ni mathia makana ta mariganira tondu mundu uyu ehagia na akahera o hindi iyo riu koguo Ngai ni akenagio ni mundu ui kuhera Ngai ni akenagio ni mundu ui kwinyihia na maundu macio mothe ni makenagia Ngai kiria gitumaga wone maundu makirituha muno ni tondu andu matiendaga kunyiha matiendaga kuhera mundu endaga atuike riu niwe gutiri undu ungi riu ni hiteirio agakiregera hari atatiriri ati ni hiteirio riu to ni uhiteirio arafu riu tutingigeikara oguo no nginya gutuike he umwe ukugwa ona uria ngitigwo iguru ri gutuike he umwe wagwa nigetha maundu maya tuhote kumatwarithia na njira iria yagirire undu uria ungi ni koretwo ngiendia mbembe na manegana-ini maya ri he mbembe ni ndagurite ngiciga thito na mbembe icio ri ikihana ta ciathuka ni undu wa gugikara thito muno tondu ndagika nyingi mbembe nyumu na mbembe icio ikihana ta cia riu ri ni iranjinire ndiraciendirie no ni iranjinire ndiracoka riu ndiraheo maonda ni andu angi riu no menya ndiretha mbeca nigetha hote gukikati kugura mbembe ingi hote gugikorwo ngiendia koguo thici uraruta wira wa mbembe wa kwendia mbembe ni ndirendirie icio na irathira no riu ri ndikiri ndirakihota kugira mbembe ingi sawa ni ngukumicite muno Mary. Thank you. Ndona uri sawa. Thank you muno. To kuhorera ni no uthingura njuraga. Ni turaria na Mary muhonoku. Ni uthingura njuraga. No hendukire. Uhoro ndi naguo na ithe ndiakimera uhoro wa kuhera na ndamera Sauro kiria giatumire mende kuranwo na Ngai ni undu wa kwaga kuhera. Daudi ni amenyete uhoro wa kuhera na mandiko ma Ngai mararia makauga atiriri
Hĩndĩ mo Israeli magitura matari na Ngai uria wa ma na hĩndĩ ĩrĩa mamenyire ũhoro wa Ngai makimucokerera ri Ngai nĩ agĩire kĩrĩko na Israeli akimera atĩrĩ ndikoragwo hamwe na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe mũrĩkoragwo hamwe nani no mũngĩkandiga ona niĩ Jehova Ngai no ngamũtiga rĩu rĩ ũndũ ũcio rĩ wika rĩ nĩ wiganĩte kũmenya atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa tũreka mundu ugeria kwimenyera ndukoranwo na kirikaniro giaku na Ngai na ndiramenyagirira ngoro yakwa muno ni thiini wa maundu macio mothe mathiururuka hihi andu ni marigagwo ni ndinauma nyuite njohi muthenya ona omwe ndinanyua bangi ndineka maundu maria mekagwo ni andu riria mundu akinya muico Ngai witu ni aragirireirie maundu macio ndikameke tondu ona korwo maundu macio mothe ni ndiramekire ndiramekaga ongitigagira Ngai ongihoyaga Ngai ngimenyaga ati Ngai muthenya omwe no akandeithia na tondu ni ciugo ici ndiraria ni ciama muthenya omwe no akangura thiini wa kiundu giki na ni akanjehereria ruo ruru ruranyamaria na tondu mwathani ni iguite ri ndingenda guconorithia Ngai ndingenda guconorithia ndungata ya Ngai igwitwo Bishop JJ ndingenda guconorithia ndungata ya Ngai igwitwo Bishop Joshua na mutumia ngwenda muno ugwitwo Rebeka wa Gikomba andu acio no nginya njikare ngimenyagirira ngoro cio tondu nio matuma mbara ino ithire na riu mirire he mutumia ringi wi hau na ringi ni aragerera condition ta yaku na ingi rimwe ao ni maremagwo ni kwaria ungimwira ati tondu we ni kaundu ugereire na riu ni uroneka totoretie riu ri ni ngoretwo ngihurirwo thimu ni andu ingi muno so many mundu agakwira ni ndiragerera maya ni ndatigirwo ni muthuri na ciana cie ta riu ona heo mukuhuririo muthe njira ni ndatigeirwo ciana ithatu na muthuri ni athire na akihikania na akindigira ciana ici riu ndina mathina maingi ni ngwenda kwira o mundu o wothe uragerera kiundu-ini giki kiritu muno andu no mage gukwerewa hihi ruo ruri uragerera tondu o mundu ari muonere wake tofauti no mundu uri warumwo onaga kamukwa agethithimko mundu uri warumwo ni nyoka undu uri ngienda gukwira ni atiriri umiriria mundu wa Ngai ni nderagwo nyumiririe no ni ndarigagwo andu maranjira atia makinjira nyumiririe ni ndamenya ruo ruria ndiragerera rutihana ta ruria omagiriire ni ngwenda gukwira ati no ukorwo ruo ruria miri agereire rutigana ruria uragerera no rukorwo rwaku ni runene muno ona gukira rwa miri no ni ngwenda gukwira ati ndugaikare na ruo ru rukurage umira na guku etha miri guonie kihonia kia maundu maya na guonie uria tugwika nigetha maundu maya makweherere na ungienda ngoro yaku ihone aria muno na ndukerwo ni mundu ati ndukarie asa aria thukia ritwa acio rathukia kurio no magaguthondekera ritwa angikinyo ni miri andu metagirira maigue uria miri ekuga makauga miri ni waria wega muno na Ngai akurathime Ngai agutware kundu kuraihu o aria manjitagirira njarie makanjira gitumia kiguruki niguo mukuru ngauraria maundu mahana atia o acio ri no mahuragira ruhi muthenya wa muthi hau uraconokera ri rucio ni ho Ngai the witu agaguteithiria koguo hari ori rugama wega na ndugetikire gukua ni stress ndugetikire gukua ni depression ndugetikire kuragwo ni yundu iria oi andu no mahote gwika koguo undu uria tutangihota gugwika ri ni hihi ungikorwo wi murwaru murimo uria wiragwo atiriri uyu no Ngai okire riu ucio wa Ngai no okire ri riu ucio no Ngai aguteithirie no angikorwo rwarite homa na ni wagite ciringi 10 cingigura dawa ya gukuhonia homa ndukaigue thina kuga ni 10 urenda tukuhe 10 riu nigetha ugure dawa ndukaigue thina ati ukuria andu mekuga atia asa ndugakue ni mathina maria andu mangiguteithia maria ma Ngai matigirwo Ngai no ma andu mere andu
ati ono muthi uyu ungikua nima ni ukwirite andu ati ni ni nyuma na thina. Yes, na ni kwariria kaundu kau na muthenya wa ira ndirari kwa mundu wikaine ta Grace Mukuhi uria wainaga na bandi ya Martin wa Janet na mathina macio rauga mundu ndakegirwo gukira namo mundu nagirwo kwiyaria nimo mundu gwitwo Mukuhi akoretwo akigerera na tondu ni murata waku ri ndi kana we ni urakiwe situation yake. Okay, mundu gwitwo Mukuhi kwi hindi ndirainire rwimbo ruru rwa kwanjirira kuina na niwe wanibakire na ria tuonanire na muiritu ucio ngiona ni ahinyirirekeire muno mwiri na ahinyiririka muno ngikimwira riu ri ndiki gwathire ni andariirie karugano na kinjira ni nguthie kwa Wambui wa Mwangi na ni tukwaria na ni gukorwo ngimenya uria gukiaria uhoro ucio kaya aragitinda akihura tia kuhura ringi riu ri mundu gwitwo Mukuhi ni twaririe nake na kinjira ni ngoretwo na ihinda iritu muno na ni in fact ona riria ndanegenire muno ri Mukuhi ni ahurire akinjira mam ni ndaigua ni ndirakuona muno guku mitandao-ini na ni waritie muno na no nyende kumenya niki kirakugia ni ndaikarire handu na ngikimutariria ngikimwira ni thimu turaria nake ngikimwira ni maundu maya ni ngoretwo ngigerera akinjira soko ni thayo na horere na ni tukwaria na muthe na maundu macio mothe ni tukumenya uria tukumathondeka ndikana ni makiaririe na muthe tondu ndiacokire kumurika ni maririe nake tondu ni ona hindi iyo ndiendaga kuigua undu uriku kana uriku. Mundu gwitwo Mukuhi ni akikorirwo akinjira maundu maria aragerera na ngimwira ni wega riu wiyarie nigetha kiundu kiu gitigakunine akinjira ni aranyua dawa ni arathecwo cindano cia mutwe ni undu wa depression ni thiete ikaruga mihaka riu ngikimwira riu undu uri ogwika ni no nyende tu wiyarie na kugia andu meguguteithia nigetha kiundu giki tumenye uria tugukihando riu ndiracokire kuona mwanake ogwitwo Dennis Njuguna cukura wa Nairobi mwanake mwega muno agiuka ngimuona akiaria mitandao-ini akiuga mathina maria Grace Mukuhi aragerera ni ndeciragia tondu ni athire kwa Wambui wa Mwangi hihi tumaundu tu tondu thutha-ini ucio ni ndamuona maina rwimbo na Martin wa Janet thutha-ini wa maundu macio ni ndona ni maina rwimbo na Martin wa Janet so ngeciria maundu maria mamugiaga ri ni mamwehereire kumbe matiamwehereire niguo thina uthingatanite nake riu ri ni ndiracokire ndiraona Castle Media athie kuu na ndirathikiriirie rugano ruu ruothe rugano rwatuma mundu orwo ni hinya na niguo ingienda kwira mwiroreri wa Mobis TV na Gikeno TV ndimwire atiriri na dwari angi othe magikoragwo na ni kwakire wega tondu ni twageire andu ati tha icio ungithinika ni kuri na andu meguka magathikiriria ndeto iria oraria ikahota gukinyira andu aingi wona rugano rwa mundu tocio tiga guthikiriria tu guthikiriria no wage mbeca ungimuteithia nacio no mwaririe kiugo kiria kingituma ngoro yake igie na hinya no ukorwo hihi ndukiri na kiugo ungimuteithia nakio no ukorwo na igana ungihotire kuhonokia mwana ucio hindi yo nigetha Castro athiire ni ndamuhurira thimu rira ndamuonire kwa mundu gwitwo Cukurari ndamuhurira thimu ngimuria Ngirithi niki kurathie na mbere ni andariirie akinjira ni ngora ngimwira ni ndakuona wa Cuku ndaigua Cukura akiaria uhoro waku na ndauga reke nguhurire akinjira ni tha ici kwa sanio na ndina stress tondu mamie haha ni murwaru fafe haha ni murwaru tha ici gutire kindu kingirio okorwo no undeithie ri ndeithia na kindu kingirio tha ici ni ndamuikirie kiria ndari nakio ningi mwira kanyamu kau ndaguikiria niko ndinako ndiuma undu ungi no ni ngugeria ni wonire hindi ni ndaingirire kiria social media ini ngitiria nyambere mbeca ona andu makiaragia uria maririe ngimena ni ngugeria na wiki ogwo uke
turore kana nĩ tũkũingĩra TikTok-inĩ yakwa nyone kana kwĩna andũ atatũ kana ana mangĩgũteithĩrĩria kũndũ gũkũ ndakĩũkĩte no nĩ ndĩrakĩmuona ndeciririe no korwo aregire gũka tondũ Castle nĩ agĩthire ira ndangĩrakĩhotire gũka tondũ nĩ ũragĩthiaga kuo rĩu nĩ ndĩrakĩmenya atĩrĩrĩ no akĩambia na akĩambia ahorere meciria koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ kũmĩrĩria mwana ũcio na ndĩmwĩre ndĩ thutha wake na Ngai witũ nĩ ekũndeithia ũrĩa ngũteithia mukuhi tondũ Ngai witũ etha nyingĩ ona kũngĩaga andũ aingĩ mangĩrũgama na mukuhi tuone tu Ngai atũhe andũ ta 10 mũndũ wanaigua mukuhi akĩina nyĩmbo akaigua nĩ cia mũrathima tu ũhutio nĩ Ngai wĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra mwana ũcio toria andũ mũranyitĩrĩire mahinda marĩa ndĩrarĩ na thĩna niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga Ngai ũrĩa ũrathimanaga amũrathime mũno makĩria na amũhe kĩrĩa ngoro cianyu ciĩrirĩirie. Na nituronire ni arenda nginya mundu gwicwo karangu akorwo agithie ku na ndie kana we no ukorwo ukira nginya mundu ugikinyira ringi akurino wenzako nginya ta mundu ta Martin wa Janet nigetha magikorwo magikimenya hihi uria mungihota gusolve thina uyu wa mundu gwitwo mukuhi. Okay, ni hakiri ciakwa iranjonagia atiriri no thie kwi mukuhi nigetha hote kugucia andu acio tondu nie ni njue manyona ndari oro ucio ri ni njue ni matengeraga ona ndaga andu hihi mekundeithia hihi uria kuringana na uria ingienda kairitu kau gateithike ri aya andu itwaria maya mahotaga gwitia mbeca kuri andu ri ni matengeraga ni kwenda guthikiriria thina wa mundu uriku tondu ona gitumi kia nyenda gwika maundu macio mothe ndirenda gwika nigetha mwana uyu ateithike tondu ndingienda riu ningi gutwikia ati ningi ni arathiite kwa Wambui andu maugage ni ateithirio kana hihi andu mamuone guku kwa Mobis TV mauge ni ateithirio tucoke tukaigua mukuhi akirira hindi ingi ni thina akaremwo ni kwiyumiria tondu andu hihi mareciria ni ekiri atia ni ateithikire nigetha tugiriririe ndagakinye haria miri wa heseh ndung'wara akinyite ri tugerie uria tungika na ningienda kwariria Martin wa Janet niwe mwana ina na mwana ucio niwe moingirire nake kamemeria mbere akimukiina na Martin ni ngumwetha na njira ciakwa ciothe na ni njui ni ngumunyitia ndaga kumwetha na thimu ni ngumwetha onokorwo ngumwetha na maguru ni ngumwetha karangu wa muraya ni ngumwetha nigetha maingirire uhoro wa mundu ugwitwo mukuhi ona korwo ni uranjitite ira ugithie ri tungiraririirio uhoro ucio riu no tucoke okuo tugucoka okuo na riu tugitigana na cia mukuhi miriri riu ni tuona miri ni ahonokire miri ni ahorerire ndiwe kana maundu manyu riu na mundu gwitwo heseh ni magirire maundu moiguithanirie maundu maitu na heseh ndung'uri ndiendaga kumaria muno tondu ndamaritie riria kwari na mbara na tondu mbara ni yathirire ri ni nderire heseh ndung'u mitandao-ini ngimwira ndingienda aume gwake tondu macio mari matua make magucoka mucii gwake na ningwenda kwamba kwira andu atiriri kando na ciugo iria ndaiguire cikiario ri ni ati muthuri ucio ti kuma umite gwake na kukirie ona maundu maria magikikite hau na ndingienda gucokia ciugo icio kanua-ini no ngwenda kuga atiriri heseh ndung'u ndikoragwo na mbara nake ndikoragwo na thina nake ona no ikwihindi ndiraugite andu matharie video iria ciothe makoretwo makioya ngiaria maundu ma muthuri ucio ni tondu wa kurigiriria mbara nyingi cingioneka ri ni ndaritie ngauga andu ni matharie ndeto icio na riu ndirenda kwaria njugi atiriri okorwo ni ndeto icio tondu ni cikitio muno na kiria hihi mundu angikorwo ethaga hihi ukorwo kwira andu methaga contact gatagata-ini ka maundu macio viewers nigetha wonwo hihi ukirihwo ni YouTube iria irihanaga andu aria mangihota gutharia ri no matharie ndeto iriku icio na ti watho wa kuga ati
thariai tondu riu kwi maundu mangi tondu ingikaria ri kuri okihoto ngugeretie gukinyira kiarema andu aingi ni manegenaga muno makauga uraregire gwetha muthuri ucio mwaranirie ni no matioi ni ndamwethete akarega guthikiriria riu ri na tondu niwe wanginyitie hau ri undu uria nguga ni atiriri tugwetha ihinda tuke na heseh ndungu mitandao-ini iria yothe ndaririe nigetha tuhure mbara iyo yothe yariho andu mone mbica nigetha ona kiundu kiria tukiuga kiria kia mbere githario ri twambe gukorwo kwina ihiga ringi twina rio turaigirira muthingi wa ihiga ririku tungiuga tumomore nyumba ya ndoro na tutikwihariirie gwaka ya mabati kana tutikwihariirie gwaka ya mahiga undu ucio ni ukoragwo wi muritu muno undu uria ingiuga ni atiriri ni ati no tutharie twina undu ungi turaigirira iguru ria undu uriku ria undu ucio wow na riu ri tondu inyu twakiaragi na inyu no inyu ndeta twina heseh ndungu ucio tunine mbara iriku iyo mitandao. Wow, na riu tukirikiriria mirire ni uranjirite wina igongona na ni ndona ni uthondekete ginya post na kwina grupu na mundu uria ugakorwo akitongoria igongona riu ni Bishop JJ no nyende ringi utubriefire uria igongona mibango ikihana na uria mundu angenda gugusupport ringi mena ya hall na ringi mena ya maundu maingi we tubriefire uria ukinyitie preparations cia igongona. Okay, igongona ndinario mweri 28 July na riu ni cimithia tuciatigara nigetha igongona riu rikorwo rigikinyira andu aingi ni marori igongona ni ria kimiri na ni urekite igongona ringi ni ngwenda gukwira atiriri nie ni moya ati ni ndakoretwo ndithi na ndakorwo ndithi igongona riu ndekire ni njui ni wokire nona ritiagiriire wega kuringana no ni gukiri andu merutire indo ciao Ngai amurathime no ritiagiriire na ndari na tumaundu tuingi muno ngikigeria gutuhura uguo na haria ndakinyirie riu undu uria ndirenda ni atiriri ni ati thondeketwo na moko ma andu ndenda kuga atiriri igongona riri ndinario ni ria kwamba gucokeria Ngai ngatho ni kurua mbara iyo na ngatorania kuri manageria kurua mbara ta icio magakwira mbara ithu tutirakiona ona anake itu marathi kugeria kuruirira bururi ukaigwa mundu ni akuire wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho keri ni undu wa kioneki giki giakwa ndaruguragia ni ngienda githie na mbere na tondu ndirikoragwo guku mitandao-ini nginegena ri na ni muronaga mawira maria ndirathia kuruta tondu mwanjirie nditume na mawira maria ndirathia kuruta ni ndamba ndatigana namo ngiikare ndi muhonoku ri ngwenda kuga atiriri maundu igongona riri ndirarika ni undu wa kioneki kiria giakwa gia guteithagia atumia akuru gia guteithia anake itu gutigana na drugs na guteithia street children na ndamwiria muno ndeithagia airitu aria magiriire ciana na ndimateithagia tondu ndi umwe wao wa gukorwo wi kuu ngamenya ruo ruria andu acio mageragira na maundu macio mothe kioneki kiu ri niwe nanie tunyitane nigetha kioneki giki tuhote gukiambatia gugitwara haria kiagiriire kiigwo level-ini yakio no korwo niyo njira iria Ngai atemete nigetha we umenye no cio ngiamenye nigetha munyitire tondu kwiragwo ka muingi koyaga ndiri munyitirire utekuria miri urekire igongona kana kurari atia unyitirire undu wa keri ni ati nie tha ici ndire mbeca nginya cingikombora horu iyo ningwenda gukwira ni ndire ndararira kana ngatindira Ngai ni aheaga o muthenya Ngai ithe witu ni aheaga gia kuria ni aheaga gia kunywa na akanyoni na akanjikira maundu manene no ihoya riakwa ni atiriri andu mandeithiririe ohoro muthenya ucio ni tukaheana mitu korwo ni koneka muthenya ucio ni tukaheana nguo gwi ciana icio cia street children ungikinya wina nguo tuhene tugaciheana muthenya ucio ungikinya wina mitu tuhene tukahe atumia akuru
Ungikinya wina undu ni undu wa kwenda gutwarithia kioneki kia miri na mbere ni ndi tayari kwamukira angikorwo wi hau no hote kungomborera horo ti mbia nyingi ni 15,000 ndundihire angikinya no hote kungurira nguo ya igongona ndungurire okorwo no hote kungurira mai maigongona ngurira angikorwo no hote kungemeria hau uguo hangemagio decoration ni ndi tayari kwamukira undu o wothe uria munginjira na maundu macio mothe ni njui ni mekwagirira na tondu ndirerirwo kwa Ngai kwi wendo na kwi wendo mukiru ri nyoniai wendo na tondu ndirokire kwa Ngai ri riu ri na ni mukenete muno ni miri kuhorera ri ni mutikinyitire na Ngai witu amurathime. Yes. Na ndukihane namba ya thimu? Namba yakwa ya thimu ni 0722 854429 0722854429 ungienda kunginyira ni undu o wa wothe kwi mundu wi hau ungiigua no ende kwariria miri ni tondu wa mathina mari aragera hihi eterere ciugo iria cingiuma kanua ka miri nigetha ahote kumuhoreria ngoro ni ndi tayari ungienda iyo no gutuma mbeca na itaga miri wa njiko no ikunginyira undu o wothe ungienda kwaria na miri we karibu na ni ndihoragia thimo na ndiagaga kuoya thimo ya mundu uriku kana uriku ya hindi wengi waingirire na mbarathi rita riri ndireciria kiundu kingi reke mwathani athane riu riu turenda tuigue ndeto cia na iguru na mire tukirikirire ko tangituhutirie rwimbo rwa kiria rwa Ngai rumwe niwe wakinaga ciake rutarana na ru ni nduyona he rwimbo rwakwa ndureke nyine rwakwa ndirakiina rwa heseh niki ndeke nyine rwakwa tondu niruo andu mangithikiriria na wathie channel-ini ya miri wa heseh ndungu otho andu maingiraga makamba magakora ungiandika miri heseh ndungu iundu ciukaga nyingi nginya rwimbo rutimenyekaga kuria riu ungitonya hau wandike miri heseh ndungu amukira ngatho niguo ugukora rwimbo rwakwa no andika miri heseh ndungu utheri ni kuona ndeto irio gucemania nacio ku tuhutirie rwaku no tuhutirie rwarendirwo naruo kirwa gikuri rwa gikuri no he rwimbo ndendete muno inagwo atiriri nitwetereire muthenya mutheru mune nena wingumo uria Ngai akariukia andu aria nyinyi ona nene marihwo tungati muthenya ucio Ngai aire andu othe ni muthenya wikia kinene kuria andu eya no andu athingu muthenya ucio ni ugatuika wa gikeno marugaruge na wina mwamba mwega biu gitutirie rwaku turingiririe na ni gukorwo nyinite he rwimbo rwiriko na ni ruo no ruo tugakorwo bado tukiruguria kuria he rwimbo rwiriko na rugakorwo inagwo amukira ngatho ciakwa baba kuma ngoro-ini yakwa thiini muturire wakwa ninguonete amukira ngumo na ugoci haleluya baba urogocwo haleluya baba ninguonete haleluya menyithio ro waku nduriri ciothe ikugocage. Amen. Ni wega biu uhoro wa igongona na wakihana namba ya thimu na ngakiuga ni tugukorwo tugigithi kuonana na mundu gwitwo mukuhi ni wanjira ni ugutigirira maundu make ni magira koguo tu promise mwiroreri witu tumwire atiriri muthenya wa Tuesday Tuesday na Monday day bise muno muthenya wa Wednesday ni tugathie kwa mukuhi nigetha tuthi twaririe andu na nigetha ona twite andu
akorinwo itu mutigetikire mukuhi anegene yake mwiraga haha ta uria Mary aramwiraga teithiriria mwana ucio na ningakorwo ndi kuu ngakorwo nginya ndi live TikTok yakwa ni tukarie guku kwa Mobis TV ni tukarie gwa Gikeno TV na no tukarie channel ini ya Mary wa heseh ndungu nigetha tutigirire kairitu kau ni gateithika na Ngai witu ni akumurathima na ni akumwika wega inyu mukoretwo miroreire ng'ano cia mukuhi thii na mbere na kumunyitirira mwana ucio mundu ni kiga kiori ungi reke tutigakene haha riria mundu urona mundu ni ahurukirio ni mathina mwandikage rest in peace igakoragwo ci nyingi na rikorwo uteithio wakorwo wi muingi gukira maundu macio twiriragire wow na ni ndakena muno ni kuonana nawe Mary ni njue ni turoranitwo no ni undu we ukoretwo ukirite muno ona ni njue andu ingi muno ni mararigwo uturie ingikuhoera uturie na tumenye eni uturie nigetha ona no twende tukuona nginya Mary ari Pastor Mary aya ndeteka biza vuorole ni sawa ngagucokeria ngatho muno mwiroreri witu we uthiaga na mbere na gutwirorera we utigagirira ati ni twathii na mbere ni ngwiraga ni thank you muno we don't take it for granted na guku ni kwa Mobis TV oro hamwe na Gikeno TV na kuria kwa Mary heseh ndungu official no ukinye ku no tuke wa kumusubscribera na ngauga ni ngatho cia mwanya nginya hindi wengi bye bye.